Nikio manogia ciana makiria magirie mweshia kuma makanitha matandatu maria mari rungu rwa parish ya PCA thiririka Kimonyo Gatondo ya Muhuro kiria gitafanitio na muoroto wa guthomithia ciana maundu matiganite ma muturire na oho kuonania taranda ciao. Theta thiririka parish tukona ihinda rire ciana cihingite thukuru ni wega ciage guikara citari na undu cirakipo bize naguo tugakiona ta presbytery tucokanirie ciana citu thiini wa parish ino twe parish ithathatu nigetha monanie iheo iria Ngai amahete cire cia weini cire cia marebeta cire cia kuonania display ya uria makoretwo magifundithia uhoro wa kuruga uhoro wa guthondeka indo citiganite. Atabania akigomano giki makiuga ati ni gia bata makiria mahinda-ini maya ciana ciri rutha ruraihu amu kuri na mogwati kihiri macingetheire. Ni maingi ni gukoragwo ciana citu ni ituikaga exposed na maundu maganu ni tondu hindi yo niguo andu matukanaga kuma kundu na kundu na matukana kuma kundu na kundu makarehe mitugo itari miega na riu yoko ugwe gakagathukia ciana citu. Mwithio wa kigomano ta giki ni kirateithia ciana citige kurura matura-ini tondu ngirora twina ciana nyingi cie guku na itirorora na kuguo na makiria mau cikuma guku mena talent makiria na mekuma guku mathomete ona kigo kia Ngai. Ciana iria cinyitete itemi kigomano-ini giki cikiuga ni ciiraheire maundu maria marathomithio. Tumesha kutokana na marafiki wabaya, inatufunza mengi kuweza kusaidia wazazi. Kanisa na kama walimu wa watoto tuko hapa na jukumu moja tu ya kusaidia watoto ili sisi sote tuweze kuona ufalme wa mbinguni na ndiposa tuweze kuwa na nafsi mzuri na jamii inayompenda Mungu na inatii maagizo zote. Gukiri uguo aciari handu hothe maruma makiurio makorwo makirora migendere ya ciana ciao na aria maracera nacio amu mahindi-ini maya ni maratukana na andu aingi ageni. Kinya handu tukona ciana citu ni irora muno ni undu wa maundu na iundu maria makirikuo bururi-ini teknology ni kiambatite muno. Koguo rira mekurekererio na kuu matura-ini magathomboshana na aria angi hihi matari na uhoro wa uka kanitha-ini mangirekereria no magie na maundu mekugia namo matari ma Ngai. Kigomano giki kihaririirio na muoroto wa gutirithia ciana mahindi-ini maya mari ihinda ria rutha ruraihu na oho kumeheraniria na maundu moru. Ngiribotera Inooro TV kuma Kimonyo Gatondo ya Muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi.